Thutha wake kuhitania na President Salva Kiir, Riek Machar orire bũrũri wa South Sudan agĩtigira kũragwo nĩ mbũtũ cia Kiir. Kwaga kũmenyeka kũrĩa arĩ nĩ kũrehete hau na wagagu kũu South Sudan, makĩria gatagatĩ ka mbũtũ irĩ mũnyitaga mbaru. Machar akĩrire mũhaka na kũingĩra bũrũri wa Congo kũrĩa akoretwo ehithĩte. President wa bũrũri wa Sudan ya rũgongo Omar al-Bashir nĩ aratũmire ndege ya kũmũhonokia kuma kũndũ kũĩkaine ta Dungu kũu bũrũri wa Congo kũrĩa akoretwo. Ũgima wake wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wake gũikara mũtitũ kwa ihinda iraya, na thirikari ya bũrũri wa Congo nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũteithĩrĩria arĩ hamwe na mbũtũ yake ya mbirarũ 100 na gĩa kũrĩa na nginya ndawa. Ahonoketio rĩrĩ Vice President wa ihinda rĩrĩ ũrĩa wamũnyitaga mbaru hau kabere akoretwo akĩmũria acoke South Sudan no atiganĩrie itanya rĩa kwenda gũcoka Juba na ũru. Let him organize his political party and let him wait for the election 2018. Bara yatumũkire South Sudan mwaka wa 2013 thutha wa Salva Kiir kumanĩrĩria Riek Machar igũrũ rĩa kĩrĩa oigire nĩ ageragia kũgarũra thirikari. Ngirimiti ya thayũ ĩrĩa atongoria maiguithanĩirie mwaka mũhĩtũku mweri wa kanana ndĩrehete thayũ bũrũri-inĩ ũcio toria yerĩgĩrĩirwo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.